Fidelis Wang'ang'a. Ni uhoro wa kĩeha na ni uhoro ũkũhahũra aciari ingĩ tondũ ngathĩti ĩno ĩrauga muthia wa githomo gĩa tũhũ igatucokia na thutha kũrĩ mwaka-inĩ wa 2003 tarĩki 6 Januari, na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria atĩ ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa wagagu ũrĩa wakoragwo thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo waninirwo na gũkĩgĩa na mwĩhoko bũrũri-inĩ wothe wa Kenya. Nĩ kwagĩire ndũhiũ thĩinĩ wa thukuru cia mũingĩ thutha wa President Mwai wa Kibaki ũrĩa watongoragia ihinda-inĩ rĩu kwanĩrĩra gĩthomo gĩa tũhũ kĩa mũthingi kũrĩ arutwo othe, na irathi ikĩwaihũra arutwo, arutani ona makĩremwo nĩ gũtangĩkĩra namba nene ya arutwo arĩa makorirwo makĩingĩra thĩinĩ wa irathi, na gĩkĩ kĩarĩ kĩroto kĩrĩa rĩu gĩatuĩkĩte gĩa gũkinyanĩra. Ĩndĩ mĩaka 20 thutha ũcio rĩ, kĩroto gĩkĩ gĩthiĩte kĩhwererekeire. Maobitha a gĩthomo bũrũri-inĩ marauga atĩ nĩ thĩna ũrehetwo nĩ wagi wa mbeca, kwagaga gũkinyanĩra gwa kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo, na rĩu ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ kũrĩ na thĩna ũtutungĩirie atĩ ica ikuhĩ aciari mahota gwĩkora hatĩka-inĩ ya kwambĩrĩria kwarĩha bithi o rĩngĩ, na nĩ ikinya rĩngĩcokia na thutha makinya manene marĩa bũrũri wa Kenya ũtacũkĩtie harĩ rũhonge rwa gĩthomo. Rũgano rũrũ rũgatambũrũkio thĩinĩ wa karatathi gakana ka ngathĩti ĩno, na hau ndĩrona Minister wa gĩthomo Julius Migos Ogamba ararĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ gĩthomo mũthenya wa ira, na hau niho arakorirwo akimakia aingĩ thutha wa kuga atĩ rũhonge rũrũ nĩ rũremetwo nĩ gũkorwo rũgĩtiria kumana na mbeca iria rũgayagĩrwo, na arerire maseneta atĩrĩrĩ atĩ thirikari ndĩkoretwo ĩgĩthukĩra rũhonge rũrũ kĩgĩna gĩa kũigana gĩkũhota gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ makorwo makĩamũkĩra gĩthomo ta ũrĩa mabangĩirwo. Ngathĩti ĩno ĩgatũcokia tarĩki 1 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2003, na hĩndĩ ĩyo President Mwai wa Kibaki rĩ atongoragia mambura ma madaraka, na hau nĩ akorirwo akĩanĩrĩra akiuga atĩ kuma mũbango wa gĩthomo gĩa tũhũ kũrĩ mathukuru ma mũthingi wambĩrĩrie, arutwo mirioni 1 na 200,000 makĩria nĩ mahotete gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mathukuru ma primary. No rĩu rĩ ĩkoria atĩrĩrĩ, hihi nĩ kĩĩ kĩrĩte kĩngĩ atĩ mũbango ũyũ ũrĩa wahete bũrũri mwĩhoko ũrorete gũthinĩkana? Minister akiaria mbere ya bunge araugire atĩrĩrĩ, wa mbere ngarama igũrũ ya mũtũrĩre nĩyo ĩtũmĩte kĩgĩna gĩkĩ kĩremwo nĩ gũkorwo gĩgĩtangĩkĩra namba nene ya arutwo. Wa kerĩ akauga kũrĩ na mathirĩ maingĩ mũno ma motungata marĩa maheanĩtwo mathukuru-inĩ no magakorwo matekũrĩhwo, ũguo thirikari ĩgakorwo ĩkĩrandũrwo mbeca nyingĩ mũno, koguo na mbeca iria ciagaĩrwo gĩthomo rĩ ikaga gũkorwo ikĩigana. Wa gatatũ arauga namba nene mũno ya arutwo nĩ makoretwo makĩingĩra mathukuru-inĩ na thirikari ĩkaremwo nĩ kũhota kũmatangĩkĩra. No rĩu kĩrĩa kĩramakirie ambunge mũno makĩria nĩ rĩendekithia rĩrĩa minister ũyũ arakorirwo agĩtemania. Arendekithia atĩrĩrĩ, kũgĩe na ndereti ĩrĩa ĩgũtemanio, na ndereti ĩno ĩ ĩrongoreirie kũrehe rĩendekithia rĩa ũrĩa aciari marĩnyitanagĩra na thirikari, na nĩguo gũthinga ithenya rĩrĩa rĩkoretwo ho harĩ mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire ũhoro wa kũrũgamĩrĩra gĩthomo kana mbeca iria twĩtaga capitation. Ta rĩu rĩ harĩ mwaka rĩ thĩinĩ wa mathukuru ma kũinũkwo ma secondary o mũrutwo abatie gũkorwo akĩrĩhĩrwo ciringi 20,000, no mbeca iria cikoretwo igĩkinya mathukuru harĩ mwaka, na ĩno nĩ mĩario ya Minister Ogamba, nĩ gatagatĩ ga ciringi 16,000 na ciringi 17,000. Noguo nĩ ndeto etũrĩtie arũgamĩrĩria mathukuru na makaya maingĩ tondũ marauga matihotaga kũgomania mabataro mao, na oho magatũma gĩthomo kana ikĩro cia gĩthomo ikorwo ikĩhotoma. Hingĩre rũgano rũu rwĩgiĩ gĩthomo hau. Bas. Shesheni hakuhe nawe.